Mwiroreri wa Kameme TV nĩ ihinda rĩngĩ rĩrĩa tũgũkorwo na tabarĩra itũ ya ithaga. Na ngwĩraga o mũthenya tabarĩra-inĩ ĩno ya ithaga tũkoragwo tũkĩrehe njamba iria ikoretwo ikĩrũa mĩtũrĩre-inĩ yacio gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciagacĩrithia hihi ũgima mwega wa mũingĩ kana maũndũ mothe marĩa mangĩkorwo mahutanĩtie na mũingĩ, arĩ waki, arĩ hihi gũthundũra tabarĩra cia kĩrĩu, na no mwega gũkorwo agĩtũhumbĩra ithaga ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩno nĩ njamba ĩhũranĩte na mũkoroni, ĩkamũingatithia gũkũ bũrũri-inĩ. Miaka 50 thutha woguo akamuma thutha nginya bũrũri-inĩ wa Ngeretha na agakorwo akĩng'etherana nake kuo na akahota. Karibu sana Gĩtwa Kahengeri. Thank you. Nĩ gĩkeno kĩnene mũno gũkorwo tũnyitanĩire nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Aingĩ aitũ ithuĩ tũkũmenyete hihi na gũgũthoma itemi rĩrĩa wanyitire hihi hĩndĩ ya haro ya Mau. Gĩtwa Kahengeri wĩ ũngĩtua gwĩtarĩria ũngiuga we wĩũ? Niĩ Gĩtwa Kahengeri ingiuga rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩtwa Kahengeri. Kahengeri nĩwe baba. Nĩ kwa bahati njega tondũ onaniĩ nĩ ndĩmũciarĩte etagwo Kahengeri wa Gĩtwa. Niĩ ndaciarĩirwo Gatũndũ thĩinĩ wa Kiambu District. Ndaciarirwo mwaka-inĩ wa 29. Na ndaciarirwo nĩ mũthuri ũcio wetagwo Kahengeri wa Gĩtũ na mũtumia wake wetagwo Wanjirũ wa Kahengeri. Ndaciarwo ndakorire acio maikaraga thĩinĩ wa wathani ũrĩa warĩ kuo wa athũngũ na ndungata. Ũguo we waciarwo mũthũngũ gũkũ? Ndaciarirwo mũthũngũ gũkũ na ngĩkĩmakora magĩgĩatha andũ aitũ o athũngũ na ndungata ciao magĩatha andũ aitũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ndĩ mwanake mũnini ndathiĩ thĩinĩ wa cukuru, nĩ ndacokire ngiuma cukuru ngĩũka ngĩambĩrĩria kũruta wĩra hamwe na andũ arĩa angĩ a bũrũri. Na kwa bahati njega baba wakwa Kahengeri wa Gĩtũ arĩ mũrũĩri wa wĩyathi. Reke gũtinĩria hau ha kũrũĩra wĩyathi. Hinya ũyũ waku wa gũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa mambĩrĩirie haro ya Mau, ũrĩ ũmwe wa arĩa mateithĩrĩirie haro ya Mau gũkinyanĩra, na ũgacoka ũgakorwo mĩaka 50 thutha wa haro gũthira nĩ ũrahota gũthundũra haro ĩngĩ na ĩkahotanwo. Hinya ũyũ umaga kũ? Umaga rĩrĩ, tondũ ngĩthiĩ wĩra-inĩ ũcio wothe nĩ ndarĩkĩtie gũkorwo ndĩhĩtĩte. Wa mbere ngehĩta ngoiga nĩ ngũkorwo thĩinĩ wa andũ arĩa a bũrũri wa Kenya marenda twĩteithũre kuma wathani mũru wa Ngeretha. Na wa kerĩ ngakorwo ndĩhĩtĩte atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩakwa, indo ciothe nĩ cia kĩama kĩu gĩkwenda gũkombora bũrũri witũ kuma kwĩ Ngeretha. Therefore nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩhĩtĩte na mĩhĩtwa ĩyo, nĩkĩo ndathire ngĩkinya handũ ngiuga ona kwarire kana kurire ngũkorwo ngĩrũĩrĩra ũhoro wa andũ. Na mĩhĩtwa ĩyo ndũrĩ waugũkwo nginya ũmũthĩ? Ndingĩugũkwo na ndiũĩ kana nĩ ngoigũkwo kinya hĩndĩ ĩrĩa ngagĩthiĩ irima. Aya, nĩ tũcoke harĩa thutha ha Gĩtwa Kahengeri na Kahengeri wa Gĩtũ marĩ haro-inĩ marĩ erĩ. Ũtũũro ũyũ wakoragwo ũhana atĩa? Warĩ na thĩna mũnene tondũ ririkana Kahengeri wa Gĩtũ arĩ na mũciĩ wake, warĩ na andũ ake mekwenda kũrĩa na kũnyua, na Gĩtwa Kahengeri arĩ taguo, ona ciana ciake ciarĩ nyinyi ikĩoimĩte mũndũ ũgwĩtwo Nyũmba. No hĩndĩ ĩrĩa twagĩkinyire handũ tũkiuga tũtigũtũũra ũguo, twathagwo nĩ Ngeretha na ndungata ciake na mwathanĩre ũcio mũru matwathaga. Nĩ ũndũ ũguo nĩ twĩruta nĩ tũgũthiĩ mbara, na mbara ĩyo twathiĩ ndiũĩ kana ndakuĩra kuo kana ndahota kũhonoka. No tondũ nĩ ngwenda gũgatigĩrĩra atĩ bũrũri witũ nĩ wagĩa na wĩyathi waguo, niĩ nĩ ndeneana. Ngĩneana hinya wakwa, ngĩneaga ũũgĩ wakwa, ngĩheana hinya wakwa wa moko, ona kanyamũ gothe ndarĩ nako ngiuga karĩtwo nĩ andũ a Mau arĩa mararũĩra wĩyathi gatiũrĩte.
We defeated our colonial masters, and because they moved out of our country, we must now ask them to pay us reparation. That is why we are here in England today. Hina njira nguhi no ugwetere na mwirori wa Kameme TV maundu maria wanyitire itemi muno hi maria wakinyaniirie biu. Niĩ ndarĩkia gũtuĩka ndaingĩra wĩra wa mbara ya Mau no ngwĩre nĩ ndakĩrutire wĩra mũnene tondũ wa mbere niĩ nĩ ndathurirwo nĩ andũ arĩa twarĩ na ũngano-inĩ ũcio ngĩheo wĩra wa strategist. Nĩ ũhoro wa gũkorwo kwĩruta mĩtaratara ĩrĩa kũrũmĩrĩrwo. Ngĩheo wĩra wa kũruta mĩtaratara, ngĩheo wĩra wa kũrehe andũ moke tũkorwo nao, wĩra ũcio wothe ũkĩigĩrĩrwo ciande ciakwa, na arĩa angĩ twakĩrĩ nao ndiakĩrutaga wĩra ndĩ nyiki. Ithuĩ nĩ twakinyire hĩndĩ tũkiuga gũtirĩ wairegi ũtũire. Twaigire ũguo tondũ nĩ twamenyaga twathiĩ mbara na no tũkue, na no tũgĩkue ta acio airegi makuire na magĩkorwo matirĩ kuo rĩngĩ. Wĩra ũcio rĩ nĩ twarutire na hinya mũno, na twarutire ũguo tũtongoretio nĩ mũtongoria wa bũrũri wa Kenya ũrĩa wetagwo Jomo Kenyatta. Nĩ ũndũ nĩ arĩ na ũmenyo mũingĩ ũrĩa tũngĩhota gũteithũra bũrũri witũ kuma kwĩ thirikari njũru ya Ngeretha. Na ithuĩ tũgĩkiuga no mũhaka tũmume thutha nĩgetha ũcio ũkahinga. Wĩra ũrĩa niĩ ndakĩrutaga nĩ ũcio wa gũcaria tũngĩrutana kũ matharaita marĩa mangĩtũhotithia kũrũa na mũndũ wĩna matharaita make. Rĩu nĩ tũkĩhuha matharaita. Mũthũngũ ndangĩahũrirwo na banga na ndotono cigane kũmũingata. Matharaita maya gĩtwakahengeria nathiĩ kũgĩra kũ. Nĩ tũkuona tondũ wa mbere tũngĩkorora mũndũ wĩna itharaita na nĩaikaire ũru no mũhaka tũtunye nĩgetha rĩgatũteithie mbara-inĩ itũ. Wa kerĩ, ona akorwo ndungata imwe cia athũngũ itiatwendaga, nĩ kũrĩ amwe ao makoretwo manyitĩtwo nĩ muma ũrĩa twanyuire, na nĩ marutaga mawĩra mega. Nĩ mwanyuithagia athũngũ muma? Aca, arĩa manyuaga muma nĩ andũ aitũ tondũ nĩo marahatĩkwo nĩ cira wa mũthũngũ. Then angĩkorwo inspector wa police nĩ mũnyite nĩ ithuĩ, nĩ mũnyite nĩ ũrĩa tũreka, akona nĩ wega, nĩ mathiaga magatũhingũrĩra kĩndũ gĩtagwo armory. Armory nĩ harĩa mĩcinga yothe ĩigagwo. Nĩ arĩa marenda kũnyitanĩra na ithuĩ, na magĩtwĩra tonyai hau rutai kĩrĩa mũkũhota, na tũgagĩka ũguo. Agĩtwĩra ndĩhũra kang'ora mathaa matatũ mathira, atũria hihi mũrĩkorwo mũkinyĩte kũ? Twakĩmwĩra we tiga kĩeha tondũ mathaa matatũ magĩthira twĩ thĩinĩ wa forest, na rĩu akorwo nĩ marĩgĩũka nĩ marĩtũkora kũu. Ũguo nĩguo gwagĩthiaga. Mĩcinga ĩrĩa twahotaga kuona nĩ tuonaga mĩingĩ, ona andũ arĩa maikaraga na nyuki. Reke ngwete ũmwe njuge ta mũndũ ũgwĩtwo Jeno Mũlinge, nĩ ũmwe wa arĩa marutaga wĩra wa gũtũteithia na tũkahota kuona matharaita ma mbara, tondũ nĩ atonyetwo nĩ ũhoro atĩ Kenya nĩ yagĩrĩirwo nĩ kweherio athũngũ tũkorwo na wĩyathi witũ kĩũmbe. Hĩndĩ ĩno haro ĩcacĩte nĩ waikio ngono na wambia kũrorio mwena wa Lamu. Ũrĩ thabarĩ-inĩ nĩ mwacemania na baba wanyu, nake nĩ anyitĩtwo kabere gaku. Ta tũtarĩrie hanini. Baba ndanyitĩtwo kabere gakwa, niĩ nĩ ndanyitĩtwo kabere ka baba, tondũ niĩ nĩ ndoĩo wega wĩra ũrĩa ndutaga. Na ndarĩkia kũnyitwo Nairobi ngĩhingĩrwo Athi River. Ndahingĩrwo Athi River njikarĩte ta mĩeri ĩtatũ ĩna baba akĩrehwo kuo,
tugikorwo nie nake twikuo no kwa bahati njugu tutiaikaraga kiugo kimwe aikaraga kiugo number 5 na nie ndaikaraga kiugo number 4 number 5 yari ya thuri aria akuru maroneka ni akuru number 4 ni ya imwana iria iretigirwa ate ona kura ciora cina icoka riu nie twagikaraga hau nake twaikara meri 6 ngirutwo hau nie ngitwarwo Lodwar nake akirutwo Athi River agitwarwo Manyani miaka yathira iri twi Lodwar tukirutwo Lodwar tugikirwo mundu gwitwo ngari tukirehwo Kitale tugikirwo Megithi tugiuka Nairobi rucine tukambirira rugendo rwa guthi Mombasa twakinya Voi niho ngari iyo twari yarugama nie tondu ndakireha ndirisha-ini ngeigua tuthungu turia twetagwo John tukira mzee hurry up mzee ni mundu urerwo ni mundu urerwo ndiamenyaga no mwico-ini tondu mzee ni aremirwo ni ku hurry up oirwo ni John agikio thiini wa ikumbi ria ngari akiuka akigwa mundu uria agwireire nenie ndiahotire kumenya ni baba kinya hakuhi nuthu thaa yathirire hindi iyo niro ndacokire ngiona ni mundu uria wikirio haha ngikirora ngiona uyu ni kahengeri wa gitu riu nake agikirora akiona uyu ni gitu wa kahengeri tugikorwo twi hamwe thiini wa ngari iyo tugitwarwo Fort Jesus Mombasa tukirara kuu ucine tene muno tukihingurirwo tugikirwo meri yetagwo Rosalindi riu tugikinyitithio njira riu ya guthamio tutwarwo Manda Island tugigithie iria-ini tugigitonya kinya tugikinya hindi tukiaga kuona miti tukiaga kuona bururi mukavu riu miena yothe tugikorwo ni iria turona tugikua ni uhuthu gugikorwo turenda gwitirirwo guku iria-ini mwathie kuragwo akiri niguo iramwira no ciakinya thaa 6 nge twaheirwo irio iria ciakuitwo mboco na ngima na nie na baba tutiahotire kuria tondu kieha kiu ni giatunyita makiria ati ithuiri tugikio haha iria-ini mwe hamwe tugikio hamwe na baba twakiumbire haraya tugigikara thi twinyitite moko uturo hindi no muri anyite ri wakoragwo hana atia hihi mahinda maya waikara wi Lodwar ni watwarwo Athi River na ni watwarwo Mombasa wakoragwo hana atia wi muru makiria tondu reke tuge kuhurwo gwitu thiini wa detention kware kwa muthenya na urarumio na muthe akarumio akarumio ukarumio hatire ucio hatire ati undu wa kugwa uyu ni ithe kana ki acha uria ingenda kuigirirwo thimbu iria nguigirirwo noguo nake baba ekuigirirwo tukomba guikirio hanini na tugicokereria mwiroreri wa Kameme TV tugukorwo tukirora riu thutha wa kuingira mutitu na kurwa na haro ni yakinyanira ri hihi matunda maria rwagira ni makoretwo makinyanire mutaurire wake wa maundu maria marakorwo magithie na mbere nduganyegenyie mutambo turiyo haha turi na ithaga ritu ria muthenya wa umuthi na ithaga ritu muthenya wa umuthi ti ungi ni gitu wa Kahengeri. Mwiroreri reke tucokererie ikereka ria keri na ithaga ritu muthenya wa umuthi na tugicokereria gitu wa Kahengeri. Hihi wewe muthenya wa umuthi
warora na thutha ni wona kata hihi matuko maria wari mutito matuko maria wari muhingire ni wonaga maciaro mamo kana hihi ni wonaga he kindu ndaruagira gitari gia kinyanira ni maingi muno matari makinyanira na meho gikundi kiega makinyanire ingikwira ni ta murui wa mbara ati gutiri undu wahingire ingihitia muno tondu already bururi wa Kenya ni free country nyondo uguo mbara yo ndari ni yarehire wiathi wa andu a bururi wa Kenya. Brothers, I think I have spoken enough in this language. It is not my wish that I should be speaking to you in a foreign, and for that matter, in colonialistic language. We no hoti wa guikara gwaku utari na kwihuga atari na thina no kiria twaruagira kimwe ni ithaka iria cianyu kuitwo ni muthungu ciothe agaturuta ithaka-ini iria noru akenyitira igatuika na ithaka ciake ithuĩ tugatwarwo kundu kuria gutari na urimo kundu kuria gutari na ureithio ithaka itiacokire ni undu ithaka ni ciarugeirwo ndundu njuru ni muthungu na ndungata ciake makimenya andu aya tondu ni ithaka macaragia reke tucarie njira ya kumagithia ithaka magatura bururi uyu mari athini na nikio mathire makinyita magikira andu aria matuhuraga thiini wa thirikari tugiuka kuma detention magikira andu aria thirikari thiini wa maabici mothe maria magayaga indo cia bururi kuma assistant chief nginya permanent secretary wikorwo ni andu aria matendaga wiathi uke ni undu uguo ithuĩ twauma detention camp twakorire meyambiire thirikari-ini iria turetirie iria mwaruire iria turetirie na gwathire atia ngurenge nguhi gwathire atia igituika ti yanyu ni yao gwathire atiriri hari muthungu umwe twatwire nake thiini wa njera etagwo Gavahan ni warutaga mibango yothe iria tugwikwo nigetha tumbure muma na nigetha tuge tutikwenda guthie na mbere na mbara ya gwitia wiathi na ndakiri uria atatwikaga maundu mothe moru mekagwo na mangikwo binadamu niwe wabangaga uria tugwikwo gwakihanire atiriri twi detention camp ta miaka iri mbere ya guka muthenya wa kwamukira wiathire Prime Minister wa Ruraya akiuga na githungu there will be wind of change in Kenya riu na wayari tondu ni andu makiri yogi makimenya ati riera riracenjia ni wiathi andu a Kenya mareka atia maroga kunengerwo maikirania na ndungata ici cia watiriri riu kwaneo wiathi andu a mau ri ithuĩ tugakorwo ha maikirwo tigai ni tukumuonia uria wothe tugwika nigetha andu aya ona moka magatura matari handu mari na gugikinyanira uguo nikio manengerire mundu gwitwo Gavahan wira wa Africanization nigetha eherie muthungu wabici ino ekire mundu muiru eherie muthungu ino ekire mundu muiru riu uria agikire ri aria marutaga wira nao wa gutunyarira ri nio aheire mawabici marute wira wa thirikari iria iguka koguo ona mwanengerwo thirikari aria marakinyaniria tabarira cia thirikari marakinyaniria cia muthungu mamiregaga eno anyita riu riu ni hindi ya makenerirwo wira ucio ri reke tunyite ta muhiano permanent secretary wa ithaka ticio twetagie tecirie mundu uratuire aturagaga thiite wabici yake kumwitia githaka utie hindi angenyonera nafasi. It is upon the leaders
to see how can we live in Kenya with as little land that we have and as many as 33 million people today and possibly 1 billion people years to come. Ni ukuona ta ithaka igakinya icio mwarwagira na itare cioneka miaka 54 riu ni ukuona ta igakinyanira cihutio ni mundu wothe kana njiarwa ciaria mari mutitu. Reke tuge kwa njira nguhi Kenya hau turi riu gutingihoteka uguo niki ni undu andu ni maingihire muno tita hindi yo twoimire detention korwo ni hindi yo twoimire detention kwahoteka mundu one o gicunje giake kia mugunda no kuhoteke o mundu wothe ahote kuona haria aikaraga no ciori wi thiini wa katiba ya Kenya ira turahitukirie mundu gwitwo 210 ni yugite mundu uria wina githaka kinyinyi guthondekwo watho akorwo na keiganona uria wina kinene guthondekwo watho akorwo na keiganona thiini wa intelligence ituri tuonaga ati katiba ndiri mundu uyu wa Kenya utari na githaka. Kuri na riboti yarekereirio ni kamiti iria yaramataga uiguano TJRC report na riboti yo ni koretwe kihuthirwo mwaka wa 2013 ni ahuthirirwo na mwaka no turaigua ateti makigeria kumihuthira kwira hihi ndorire imwe iria cihutitio muno ni riboti ino ni igakorwo ikigunika hihi a group mwene na yatuika ni ayukio hotani. Hihi kuringana nawe woni waku wigie riboti ino ya TJRC ni riku? Woni wakware ni haria hangikorwo heihitia ri rithondekwo oikorwo ihitia riri thiini wa bururi wa Masai rithondekwo ingikorwo wi thiini wa bururi wa Kalenjin rithondekwo riakorwo ri Gikuyu-ini rithondekwo tondu gutiri njira ingi igatuma bururi witu ukorwo wikarite na gikeno tiga hindi iria tungikorwo tugika maundu ma kihoto kingiaga guti hindi ukoiga ni ukweheria mathina maria monekaga hindi no mwe mutituri ni mwakoretwo mutukanite kana hi mwarwaga gitu akahengeria tongoragia Gikuyu kiria kirenda kurwira wiyathi kana ine mwatukanite kabira ingi thiini? Eke tuge kwa njira nguhi thiini wa mutitu ti andu aingi muno a kabira makorirwo kuo onokorwo ni icunje na mundu ndakana kwire ati no Gikuyu kiari kurwa mbara na muthungu ucio ti uhoro wa ma. Hatiri sehemu ya bururi wa Kenya itari na andu marakaritio ni muthungu amwao mokaga ona matari na andu angi magatukana na ithui nigetha makorwo onao ni mararwira wiyathi. Tariu kwa muhiano umwe ndahota gukuhe Hola ni muigua kwari Hola Massacre koragirwo andu 11 mundu umwe wacio moragirwo ni mwanake wa Turukana mwana Turukana agathie Hola wa Turukana tiguthi athiete Hola ndakinyitiirwo guku hamwe na ithui na agithamio hamwe na ithui ni undu wa kurwira wiyathi. Therefore tungihota kuga ati mbara yari o ya Gikuyu iki makirwira wiyathi. That is not a fact. Na ithui twari aingi tondu ithui twathinetio muno no andu aya angi onao tondu matiekagwo wega ni muthungu ni matuhoyagira haria mari makoiga oi mau ndingihotana thirikari ino njuru ya muthungu yehere bururi witu acio ri tumetaga freedom fighters. Na riu ukabira waumire ku? Ukabira uyu turi umuthi ati turarora na mundu arugama ukabira ukirietwo ni generation ino yanyu tondu ithuĩ tugithie mbara twathire kurwira Kenya na ni tuoe Kenya ina makabira maingi na ni tuoe mihaka itu tuoe muhaka witu ni Namanga na Moyale na iria ria Cumbi Kinyabusia andu acio ithuĩ nio twathire gukuira na nio twari nao aria monekire gukinya hakuhi na mbara itu na ito twari nao thiini wa mbara ine
Therefore, uyu ungi wacokire guka, uyu ni Mujaruo, uyu ni Mugikuyu, uyu ni Mukalenjin, ucio ni wira uria urutitwo ni selfish leaders. Nweka wega wa gweta atongoria aria mendete wanakorwo ri mubunge na thutha uyu kimera kiria turi na twi mwaka-ini wa campaign cia ithurano ni andu othe muteti ureyumiria gicunje kinene kiao mari na karema hihi mundu ni ekire wira hana hindi gutongoria hindi yanyu na hindi ino turi ngurani ni iriku ngurani ni ino tondu ithuĩ twerutĩire kana twerutagira guthie gutungata bururi witu hati handu turi tweciria muthenya umwe ati turathie gucaria mbia anengo kuhe muhiano nie ndutite wira hakwi thiini wa section ciothe irutagwo wira wa bururi tondu nie nende gitongoretie location iri tondu nie nende gitongoretie division iri tondu nende gitongoretie mundu ugwitwo district iri tondu nende gitongoretie province iri na nindongoretie bunge hatiri muthenya twaikarire thi thiini wa ciama icio ciothe tukiuga ni tukwenda kuongererwo mucara karia kanini gekiritwo niko twaturire tuoyaga nginya muthenya witu wa kuma tigukiga twari akibu no ni tondu ni twamenyaga tutithiete kuu guthukuma tuthiete kuu kurutira wira andu toko hiciri yari na value hindi aria matare na kamucara ta karia ndirona ri one undu ungihota gutuma onage irio cia kuria toko ciringi yari na value koguo ni muonaga kiria kironeka hori ni kiiganu ucio ti uhoro wa value ni ucio ni uhoro wa commitment nie ndarutire wira Kanju miaka 9 Kiambu eno etagwo Kiambu county eka buroti boire ku itare one single plot ndwegaire aca onemwe na no ni ciagaya goni aria mwari nao ni ciaga ona no ni ndekaragira giti ikigayo ati we thiugake hau no ndoimire itare reason ni undu ni thuritwo ni andu na ni marahe kindu ni ndiraheo kindu na he muthuri wi gicagi ndari ki kana ki ni undu uguo broti iria ioneka thiini wa haria ri reke ndimwite oe angimioya ahote gwaka ri ni arigiaga na income kuma andu hau kabroti-ini kau gake ko tangiona ni uhoro wa mwanya muno ngikwira ati ndoimire Kiambu itare na broti yakwa ndihete twi mwaka wa githurano wanakorwo campaign-ini ugitia kura cia gicigo kia bunge kia Juja maundu ni macenjetie ukirora siasa citu ta bururi-ri hihi kiroto-ini giaku na aria mwari nao mutituri ni mweciragia hihi ni igakinya haria turi uria kwa kana ndoro ni cia kurumana ni cia gwicokaniriria ndio ciaciragia uguo tondu wirora twarutire wa kunyitithania andu a bururi uyu ri twari na ningukwira undu umwe ithuĩ hĩndĩ ĩyo twarutaga wĩra wa mau gũtiarĩ mũndũ atĩ tũkuo nĩ mũnene witũ nĩ wĩra ũrĩa wakora ũkaruta guo wathiĩ wakora wĩra nĩ wa gwĩkarĩra gĩtĩ nĩgetha muge ũrĩa mũkwenda gwĩka ũgaikarĩra okorwo nĩ wĩra wa karani wanengerwo maratathi andĩka haha uge tũrenda gwĩka ona ukoya na ihenya ukambĩrĩria gwĩka ũguo ũyũ wanyu rĩu ũrokire matukũ maya harĩa mũndũ areciria nĩkĩ ingĩ benefit nakĩo ingĩthurwo MCA kana ingĩthurwo mũmbunge kana ingĩthurwo governor no anyita rĩu wĩra ũcio nĩ ũhoro wa grabbing kugeria gũcaria kuoya kĩrĩa wothe ũngĩhota nĩgetha gĩtuĩke gĩaku
harĩ mĩhang'o ya gũcenjia gatiba ya bũrũri na nĩkĩo ngwenda tũrĩkie nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ warĩ ũmwe wa arĩa marĩ mũraini-inĩ wa mbere kwendekithia mogarũrũku ma gatiba. Ũmwe wa marĩa mendekithĩtio nĩ gatiba ĩno nĩ devolution kana ũtambũrũkia wa mahinya. Hihi devolution nayo nĩ ũrona ta ĩna mwerekero ũrĩa wagĩrĩire kana nĩ ĩtete mwerekera? Definitely niĩ ndarĩ thĩinĩ wa Bomas of Kenya na nĩ ndacontributire kũringana na ũrĩa ingĩahotire. No devolution nĩ kĩndũ gĩgũteithia bũrũri ũyũ. Ndikuga nĩ kĩndũ kĩngĩteithia, nguga nĩ kĩndũ gĩgũteithia bũrũri ũyũ. Nginya ũmũthĩ-rĩ, ona gwatuĩka amwe nĩ marĩte na mageka ũrĩa ũngĩ-rĩ, ndũngĩthiĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ĩyo wage kaũndũ karathiĩ na mbere. Kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ gũchunja andũ acio tuge ithuĩ tũkwenda andũ ama nĩgetha devolution develop in full, ĩtekũrĩrwo njĩra-inĩ, ĩtekũrĩrwo gũkũ barabara, mbia iria cianeanwo igatuĩka iraruta wĩra wa development. Devolution ĩngĩheo mbia iria ĩheagwo na ĩrute wĩra properly. Devolution mũndũ gwĩtwo district ta ya Murang'a mĩaka 20 gũka ũngĩkamĩonaga ihana any other city in the world. Na tũkwĩhoka nĩ gũkinyanĩra na ĩgatuĩka ya kũruta kana gũkinyanĩria kĩoneki kĩu gĩaku atĩ nĩ ĩgacenjia. Na mwĩroreri wa Kameme TV, hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ na ithaga ritũ, na nĩ weiguĩra ona thengia gũkorwo arutĩte wĩra honge-inĩ itiganĩte cia mũingĩ, ndarĩ acama mũnyũ wa indo cia mũingĩ, na nĩ ũndũ wa mwanya mũno, na nĩ wega hihi andũ arĩa tũrambĩrĩria kwĩyumĩria na arĩa meyumĩrĩtie makorwo magĩthema kwenda indo cia mũingĩ. Ithaga ritũ mũthenya wa ũmũthĩ ti ũngĩ auma Gĩtũ wa Kahengeri, akoretwo kuo akeyonera na no arathiĩ na mbere na gũtarĩria maũndũ ũrĩa mangĩthiĩ na mbere. Nginya hĩndĩ ĩngĩ ngakwendithĩria wĩroreri mwega wa ibindi citũ o ũrĩa irathiĩ na mbere gũkinyagĩra. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.